Tugitene gatwariria men's conference ya next year. Ukawasiana nyingi. But majority have impeached him. Yes. Yeah. I've said no. I've said no. Maundu mathiite pointi ciake ithiite ikunderete no neuga wega nengenagia muno hau aigaga murata wa man. It's money. No, it is by the way. Murata wa man ni money. Wina kahiu ri. Yes. Ona ria magikorwo matirakwenda ri ni makubataraga. Gitiguo. Yes. Wina tukanyamu ona aria matakwendete ni makubataraga. So you be seeing them around you. Yes. Ekio rukia muthe na nikio gwiraga ati ciethe yara ironeka ona cingioneka thaa 8 cio tukukira thio ciothe uciethe nyamu ici ti ngwaci aca ati kwanjuru mirio-ini ciranjo mirio-ini ni ciendaga extra effort. Yes. Riu thina unfortunate riri mundu ni ina wega na akauga ati ni ukubangwo ni mutumia ora winake ubangwo ni mamu wanyu ubangwo ni ciana ciaku atigaga nginya nyamu mundu mene abangwo nginya ni animals. Yes. You can. Yes. Koro ubangitwo nginya ni ng'ombe hau igatuka kire giothe orona nicio iroya igakubanga by the way. Yes. No ubangwo nginya ni animals kana ta kiundu kia muthemba wiho riu no nginya ugaikaraga ukimenyaga na wirore tondu njuragia atiriri nyamu ici na niguo cia hinya kuoneka ri naguo gucihuthira gutiaguo gukorwo kwira ithi uguo uria ungiona ciringi 1,000 ri tiguo hinya wa kuona 1,000 ni munene muno na hinya wa kuhuthira 1,000 ni ta ciringi 10 nimenyaga thina ukagira ha maundu macio matitwaranaga mundu etagwo kamenyeta werita muikia kamwene ka guteithia ngwire kuria ciringi yakwa uguo yes ni ta kunduta ruteru rwa iniuru uria rwi ruo niguo mwirite ruo ruria ingiigua ukire ciringi yakwa ame quantify it uguo. Yes. And it should be the thing by the way no tari kutunyamu tuingi by the way turia ungigakorwo ugikenera ukuru-ini ri tiari ni turie. Yes. Na turi twaringi no andu mataga kuguno na mataga guteithia ona mataguteithagia riu. Yes. Marire na magikura. Yes. Yes. Riu thina wa mundu mene excitement yo itamenyaga kuri arutaga na no iguaga by the na ndio coka gokaigua mundu me kiria kimutindikaga muno ena kahiu yes ena mbeca ena tunyamu yes ni ngumo yes kuganwo na gutamburwo na maundu mataga guteithia rucio kai kugura njoi kari turagutambura ki muguri araka kwira ni muguri taki kwa andu bako bari oruwe yes uri andu meyui muno na memenyete muno na jua magitwa ringi mukono gamu. Yes. Ti mukono gamu aza ni mundu gwiciria uria ciringio yake amionire taru gatwika ati twari horo wa mate no aheo mucara thiko 30 cia thirari ona tari we gukuri kokora gwaritie ciugo cigana nyingi ona cingivako kiumanite thutha gucitwaranite uguo ri sata ukorwo ati thiko 30 igekinya ithiete Mombasa na igacoka uthie Mombasa atari ja bururi ikionete Trump agika campaign na igacoka coka ndoikara thi ndetia biro ya 3,000 ati biro ya 3,000 atari gucikorwo thimu tondu wina mbia uragia muthonia umelala mapema aji na ni saa 2 we si uchukue ule mtu wa nduthi unipata bypass chukua ule mtu wa nduthi noga choko gathambia mbetha yes ugathambia riu mbetha iria uma na haria uma ugathama yes nigetha riu ugie na ihinda riega na ngaro iriku iyo ite kumenya ati ciugo iria waritie guku matamari ohuite guku. Yes it's funny by the way ni ukoraga nginya mundu by the way ugakora mundu ucio ni dereva ya lori isi ma long distance ni turera agakwira ati unaga kuria agakwira de nimre nimre ni mwaka wa Uganda na kiria na Sudan Southern Sudan yes ni kwari hau
aikarite hau kiumia kigima akwera ngacoka Wednesday next week kiumia kigima ndaikara hau agacoka gatonya Southern Sudan thiini yes akauna kawatho kanini agatuirwo iboko igana rimwe akahurwo iboko igana rimwe akawahunduka agoka wanyita yes kiria guthukumite ri tamaka serious review gakora aikarite hare bypass na mugeithia akwira inua na ndari wika na ena iboko igana mwiri ni bakihurago ni ndo agukunda kawatho ari miethere-ini ora bundu wajirire mari na riri wethiwa wari ndereba ari ikanga makiuna watho na kou makinyitwo ni thigari cia kou ndereba agituirwo iboko igana rimwe nake agituirwo 50 riu oragia koria tindakiurio kena tindi gutwarithagia tindi ndauna watho andu endo acio maragia githungu na kou you get it yes and then you are seated somewhere with all the pain na nwoka na ngiri ciaku 20 ni waikara thi wacoka wakira wona aca indongecire ore wiki na ena iboko igana in the line of duty ngiri cio 20 mboga ciunanga a single night yes there isn't anything iria umire nacio na kou nawe muhure ona ũrangĩonia mũndũ ũcio yes na agakuhutahutia na gũkũ ũguo magakũragia Jesus Christ kwani those are animals is what they do to you people Christ God this is manhandling kama ndore hii ni mambo ya wanaume wanaume wapitiaga mengi ndio mwe hide out awaza ukamugutha ngo ithatu abe ikara nacio muko agakurora uguo akarora ng'ong'ore ohana ugacoka mwira riu ugakiruta mubuto urorwo riu guku guo nyama ya thirikari uria wonetio akona ndudio agakurora guo akuhutia akaiga Christ God these are devils na utarudi huko tena babe. Sasa unauliza kurudi na si unajua sasa kesho asubuhi niko safari sasa kesho naenda Namibia. Niko na mzigo ya Namibia kwenda hivyo South Africa. I can't imagine. Hata afadhali ungekuwa kwangu. Guigiririo ukoro uguo ndikirio guo. Kataba. Hii nataka chumvi. Na disinfectant. Hii nataka chumvi. Ni kiboko aina gani? Kuna ile kiboko, the kiboko special. We have a special kiboko. Jesus Christ. Ulilia. Ulilia. Unajua unajikaza kimwanaume. Sasa unajua utalia aje na sio wewe peke yako. Haki ya Mungu ya my man. Hata hukuonyesha tears. Sasa utalia aje sasa unajua watu ukiwaonyesha machozi sasa wanajuanga sasa ndio wakati sasa. Those Sudanese should be shown we are not weaklings. Sasa ukiwa mwekora hiyo. I doubt. The both of you. Of course. Of course. Of course. That was the last egg. The last egg. Arakuhera pole icio. Ugichomoka hau rucio kiroko ri. Wakorwo tigetie ngiri igiri he ngiri mĩrongo ĩrĩ. Na ena ciake na cia macinani. Ndagĩkuire we tiokere na igĩrĩ rĩu. Yes. Ona ndakĩrĩ ahead of you. Yes. Ahead of you. Ahead. Tondu waka atĩ na kũrĩa warĩ arĩ o rĩ. Ũrambĩte ũkamũikia ngũng'ima. Yes. Kamwĩra enyitagĩre ĩyo. Cia kũmuonia atĩ wĩ sawa. Yes. Wĩ chonjo. Yes. Acoka rĩu mwakinya kũrĩa nĩ ũndũ wa cia macinani. Kamũgũtha ngũcigana. Ngoigire. Ndakĩrĩ ahead rĩu. Na ngũng'ima. Yes. Akorwo atĩ ũrĩ o sawa. You can imagine. 15 igakorwo mwarĩha mabiro. Yes. Ukiwa mundu mari arume mekaga onawe ukamaka no kemagira no acoka uwa mundu akirite hau aigwe rugano akwa story. Yes. Uri ungiona ciringi ngiri igana rimwe tiguo ungicihuthira asa hinyo cio nduigananaga no
There is I think a demon that goes around when a man has money. Yes, but even married men. Another problem is the utabanagio that demon. No, it is it's from roaming everywhere from. Yes, and let me tell you, it is not only in Kenya. Yes, yeah, the world over. That demon is even in South Africa. The demon is even in Nigeria and Ghana. Yeah. Yes. And it has even crossed the lakes and seas. Yes. Yeah, you still find it in America. Yeah, they will tell you. When a man has money. Yeah. No, the Korean Bokona, the Mabajira committee. Nyoria kage ekona tuvia. Ela ngiri 50 muhuko la kirite ho. Mugole round. Ni kama nine sufaine na nine girathi-ini amwirorere kana amurutire story. Abo ya story era 50. Ora mutira kama ni athururi. Ukaigua mwera ciakura witi hinyagia mahindi. Agathama kirabu. Athama kirabu tiko inuka. Athama kirabu. Aja kajo kuri andu mataramenyana yethe egurire wake tondu akubangite muthenyo ucio aranyo cuba 5 tu. Yes, ainuke no ena ngiri 50 handu icikomete kubangite mundu asa ati ni aragurira ini wan asa bamukora ku kana mukora ku kimahitia. Yes, yako ndirathie ngutha 5 mundu tondu Saturday and man is it buying. Yes, he is not. Yes 50 irio thogithi-ini. Yes 50 na ni akumita kuri kumite arite sawa ako chonjo. Yes, no wina 50 usikuroraga thimu kabatagia igikurukaga ugu ukiuragia mabeive ni hi ukowea go home wacoka ruga ona joint ira ikaga titi ori ura hari othiaga hari omenyerete guthie hari otigite thiri. You have to stage hari otigite thiri. Uno wambata gukera andu uria guthika rundi gukoko andu tuku. Na mundu wa hakairu. Yes, mayete hakairu. No 50 ugicoka uguo rucio rucini wina 11. Yes 11 iyo kamberia korwo guthie through nginya my message ukariga gukari ki urarihire ukoyaga kiurita aya ngira ndaingira ri ndiraingira ndagereire ha nyama ndirathima nyama kilo iyo ringire bora 300 ukoya 50 ukanika 50 minus 1300 haya ndaingira uguo ri he mundu ndirakori hau ndiramwitiria suva ndariretie ndirareherwo 2 maina arauga tutige kunywa muhuyu ati nduramuka wega ni kirungurira mutunywe muzinga turetia resort ugithi guthira ndirona ni uguthira ni nyoti na igwa njigariti hau gatagati-ini ri ndirahura thimu ndireta Njeri aroka ndiramurira uba ciringi 700 ndiramurira uba 700 oka ri arauga ekunywa waini ndiramwitiria na cuba yato 2,100 igikorwo raumaga ati ikaimaga reke ndimikire 3,000 on the higher wekera on the higher to ni arokire aramba kunywa tho riu ugakira ndigitwo riu na 43 uka minus 43 minus 11 ukona izo kitu na thiri drama ya kureira ukaguruka wewika ukambia guthigina nona handu raikeirie Njeri ngo 3 ndirona ngo 3 wamuikiirie thimu-ini yake ukarigwo ndiramugurire waini ya 3,000 ndacoka ndamuikiria 3,000. Yes thimu-ini yake ukakira ukarigwo atiriri ni kirabu uragurire ndinongire wiurie kandi mwene ukarigwo kawe handu mwene muratunganire mwene kirabu ukirore kana ni arakwendeirie kirabu tondu kurigana 3,000 ugikorekire tena cio ndabathabu ureka muhuko wina 11,000 na uraingirite wina 50 irari 50 ikunjitwo guo tukumi tugikomanagirio guo tugikomanagirio guo tutano turari na tu ukeyandikira hau yes ndiratiga njohi
ndĩrake caitani hau next leo rakwera ugano watiga njoi gari natiga njoi ogamba nĩ ũndũ wa gũconoka rĩ ũkanengera mama ithano ũgeciria atĩrĩrĩ reke hũrĩre andũ arĩa tũrarĩ nao ũkoya thimũ halo hello ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrakinyirio wega ngai tuonanĩte ira tũrakĩrĩ nawe nĩkĩ rĩu ningĩ ũtananyona haya tũrarĩ nawe tũrakĩrĩ nawe nĩkĩ tũrarĩ nawe niĩ by the way kaingĩũrio kaĩ ndingĩoya andũ tuonanĩte ira-ĩ ndiraririkana by the way tũrarĩ nawe ndwakĩhe madansa mbeca takĩwe nawe ndwakĩhe madansa mbia we nawe koragethetwo kũira ndũyona nokĩo ndakira ndeyũria ngonaga andũ arĩa mũndũ twarĩtie nake ira ngarigwo atĩrĩrĩ ndana tũindo ndĩrarĩ natuo ngũragia kaĩ ndĩrekire atĩa na ngĩtigane na ũhoro ũcio nawe andũ nawe anga nĩ ũmendete mũno ũrĩa mũrarĩ nake ngĩrwo ũrakũgiragia ũramethecagĩrĩria kũmathecereria ũgĩkĩngĩ nĩwaruta wĩra mwega ira we na nĩ sawa baithe nĩ ũragũrire wega ona njohia mũico wanjĩrire nguo nyinũka nayo wendo nĩ ndĩrathire nayo tondũ ona tũtirakunũrĩte ũgathiĩ kĩoro gũtaiga ĩyo njohi ndatigana nayo na ndikanyua rĩngĩ ũkamũria atĩrĩrĩ ndagũrĩte rĩkũ ya mbere tũrambetia na makĩndũ no nĩ tũkĩrĩkĩrĩrie na mũthia ĩno twanyua kĩndũ kendarĩ kĩndũ 8 na nuthu no anjĩrie nyinũke nayo rĩ akĩrĩ matero ate nĩona itakĩrĩ nĩ ndĩretirie na nĩ wararĩhire warĩire mũrata mũndũrũme nĩ mbia no macemania mbeca nĩ itũmaga mũrata ũcio agĩe atuĩke ngirĩcĩ somehow ciũkaga nayo no basically it is not indiscipline you just call it some kind of madness ko ugĩte ndũgwĩkona nga ndũgwĩka ũgĩka kĩ nĩkĩ karĩ rĩmwe niĩ tũcemanĩtie na mũndũ kĩoro ũkona aruta kĩratũ nĩgetha arute mbeca kũithĩte ngamenya nĩ ũguo mbeca kũithĩte thogithirie atĩ icio ndakũhutia mwathiĩ yuraino ũkona nyitĩra kanyamũ karĩa gakĩrĩa gacingi kau agakinyithia kũgũrũ akohora ũkamenya kaende akaruta ngũcigana na hau na ningĩ agacokio kĩratũ-inĩ kĩrĩa gĩatigara ũkona mũndũ ũguo ithano ũkona ngũnja ĩyo ĩngĩ agacokia hau ũngĩikarakara ningĩ no mũrĩcemania nake agĩthiĩ kũruta gũkunya ingĩ akinyithĩtie kĩratũ oro hau ningĩ agatara ingĩ cio nĩo mokagĩra rũcinĩ mũndũ akagũrũka ũkarigagwo atĩ mũndũ atinde mũrakaru arakarĩtio nĩkĩ